Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yoire mathaa matanyiheire matano nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral. Athurimi atatũ matongoretio nĩ mũthurimi wa bamĩrĩ Joseph Ndung'u na mũthurimi wa thirikari Dr. Johansen Oduor. Kũringana na Ndung'u, Jirongo arĩ mũguraru moko na magũrũ na gĩthũri-inĩ akahũragwo ũndũ nguraro ciakinyĩire mĩkiha ya ngoro. There were also bleeding into the chest cavity and also crash injuries going to the abdomen with the crash of the liver, with also bleeding into the abdominal cavity. There was also transection of the spinal cord at the thoracic level, and as a result of our examination, we formed an opinion that the late CYRUS Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. Nĩ kumana na riboti ici rĩu ngarari ithirĩte, mũthuthuria wa atatũ aya nĩ ũtwaranĩte mĩhang'o ĩrĩa ĩhanĩkire maabitha a borithi kuma rũhonge rwa DCI marĩ ho. Process that happened today is part of the process of giving us answers to these questions that we've been asking. Today we were doing a postmortem which has revealed to us the cause of death. Of course, there are other extraneous matters that are still being investigated by the DCI. I attended the postmortem, and as a heart doctor, I witnessed a very severe injury to the heart. The left ventricle was ruptured. The main pipe from the heart called the outer heart disconnected with the heart, and those injuries are not compatible with life. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ DCI nĩ mambĩkire ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Jirongo kũrĩ tarĩki 13 mwena wa Karai barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi, kũrĩa riboti cia mbere cionanirie ngari ya Jirongo yagũthanire na bathi ya kambuni ya Climax. A lot of speculations ongoing, and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists, and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family. So let's be patient and wait for what we'll see in the course of the investigation. We also take it also for DNA, yeah. Ona gũtuĩka DCI nĩ mamũkĩrire mbica cia CCTV ikĩonania ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire kuma betũrũ-inĩ ĩrĩa akorirwo uma. Ikuũ gĩkĩ no kĩgucĩrĩirie ũteti mũng'ethanĩro ũkiuga hatirĩ na ũrũngĩrĩru. Jirongo agathikwo tarĩki 30 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.